Nyamburu. Eh wa Johnny. Wi mwega. Eh kwega fiu. Uri okuo. Eh ndire okuo. Eh ni. Ni nani ndire okuo. Na ndie na uri. Eh. Riu ndokai. Ehe. To ndi ona haha ri. Ehe. We ni urimite waru. Eh nie ni cio ni maga. Na riu ni ona nie ri. Ndirari murimi. Ehe. Na riu hari anginyite. Eh. Ona ndi aigua ruo na ngina migunde o thaige ndia. Ehe. Tondu waru uri a inyoneti. Ehe. Ona ndioi. Ehe. Riu ndi ari gwatiriri. Eh. Wekiri atia. Ukona na urimi mwega wa waru. Eh, na ngakirigwa atiriri na mugunda no hahagire o neibari. Ehe. Ngakirigwa kaigwa kwa kaigwa githire atia. Okay. Akiuga atiriri. Ehe. Ngiuke ngucerere. Ehe. Eh, okay jire thiri onani. Okay. Ndiru ndigugithira ni waru ino na ndahande iroko uri ekwenda. Kaigwa ni atia. Eh. Hey, ni weka wega muno. Eh, ni guka gukinjerera. Ni ri gwira uyu niguo ndutaga wa kurima waru. Wa waru. Na ni cingenetie muno. Tondu na ni thina ucio wi naguo ri. Ndari naguo. Ona ni wari thina munene muno. No riria gwatuikire gugikinya ithomo icio uiguaga ithiagwo. Few did day na iria ingi. Icio icithiaga kwi magirigaca. Ona icio ithiagwo kwi magirigaca. Riria ndathiangire uguo ri. Gera girigacha okona thina uria ndina wi naguo ndina guo ngikimukunya uguo agikinjuria gwaku niku ngikimwirira agiuka gwakwa riri ndamuonire thina uria ndina guo ri akiona akinjira uyu ni thina muhuthu muno na ningi ngitikira ati thina ucio niki agiuka akindariria na agithomithia na ningituka wa gwika atia wa kuoya ikinya ndakiona urimi waku riu ri tita wakwa eta njira atiriri wa Johnny tondu no ukirimaga waru ri ohandaga waru iriku mbegu iriku ati mbegu mbegu akiri o mbegu ici mbegu akiri o mbegu o iria njina wa Johnny athiga ikiana hau ndiona kwanja ona nginya tuburura ri ngicokanagiria uguo ngona handu haku he ngombe ri ukira kende tuigire haria kana ri ndugakimake ri wi guka guku ri ni ngukuonia uri thuraga waru njega iria ingituika mbegu njega nigetha ituike ya guguteithia ona utekugira icio cia goro ona kuu gwaku no cire kuo tondu kuri ona waru ki tutu twakwa no ungihanda kuringana na uria ngukuonia ri na uria tuguthura waru njega nigetha ituike mbegu ri no ukuona kindu kiega ino wa Johnny ri githe ndukuona uria hana ni waru ndwaru na riu ino ina murimu twitaga muthingithu na ndiu kana ni uyu ucio na riu ino ri ndungiruta mbegu thiini wayo ona waru ingikorwo i ndungu muno ona ungiona ta i njega ukirora thiini wa mugunda waku ri hatigakorwo waru ona imwe ina muthingithu nigetha uhote guthura mbegu gaka ni kahoma turia tuhomu fiu ningi riu ungithi haha uge ati biribiri uria ukuruta haha ati niguo gutuika mbegu gwaku we thina nduri hindi ugaguthira ni ma ndungi nyuma koguo ni umuhaka urore muno ati waru yaku no muhaka ikorwo i njega riu nie nyina mburu ri kana hihi thina wakwa ukaga tondu nie waru ri ndietagirira yumiririe ndimienjaga yatua kahua uguo ngacoka tondu ngirona bata wa mbeca ri thuraga tunguirie tunini indo ndungu ri nie ngatwara thoko kana hihi niho thina ukagira kana ni mbegu ingi ng'eni mwinayo okay riu thaa ici tutiri na mbegu ng'eni waru ici ciakwa ciothe hatirĩ mbegũ ngeni no nĩ mbegũ thurĩte ta ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ wathiĩ mũgũnda rĩ no mũhaka ũthure kĩndũ kĩrĩa kĩega harĩ mũgũnda ũrĩkũ harĩ mũgũnda ũcio ningĩ niĩ ndicũnũraga waru ciakwa githĩ ndigũgũtarĩirie ũhoro wa gũthura mbegũ njĩra ĩno ngũkwĩraga ya gũthura waru njega nĩgetha ĩtuĩke mbegũ rĩ nĩyo twĩtaga positive seed selection wa Johnny wamburu rĩu waru citũ rĩ nĩgetha ũthure waru ĩrĩa njega ĩngĩtuĩka mbegũ rĩ tũthuraga waru ĩ stage ĩno waru ĩna waru ĩkĩruta mahũa nĩgetha woka ho wone waru ĩyo ũrĩa ĩtariĩ ũkona waru ĩyo ti homu waru ĩyo ĩna mathangũ mega na ũgacoka ũkarora ũkona ĩna stem ithatũ gũthiĩ na igũrũ ũkamenya waru ĩno rĩ nĩ ĩkaruta mbegũ iria njega ingĩgũteithia ingĩendeithia tondũ waru ĩno ndĩkĩte atĩa waru ĩno ti ndwaru ti ndwaru nĩ ma ĩno ti ndwaru wona woka ho rĩ ũgakorwo hĩndĩ ĩyo mũgũnda waku nĩ ũcarĩtie tũmĩtĩ githĩ ndĩrona tũthecereirie gũkũ ũgakorwo wĩna tũmĩtĩ nĩgetha woka harĩ waru ĩrĩa ya gũkenia rĩ ũgathecereria kamũtĩ ta karĩkũ ta gaka ũgathecereria kamũtĩ ta gaka
nona iyo rigu ugatheceria taka ukamenya waru iyo yaku ri ni ukameruta mbego wa Johnny kuriga noguo wona twatheceria kamutigaka ri o kiumia hari mugunda waku ri ni ufatie kuroraga o kiumia rita rimwe ugu ni uri ukaga mugunda ucio waku o kiumia o kiumia ungiuka ukore waru iyo yaku ni ndwaru ri ni ufatie kuoya kamutikau ukamunye Oruga kaguna sairia kamuti ruga kwaina thina ndike ndigujaria kamuti uheheria kamuti riu yo ni wamenya ni ndwaru ndingituika mbegu ndirakihitagia tondu riu naniye ri ndiragikaga uguo ndirathecagiriria riu ndanja ri ndirahataga tuo urenjaga kiundutho kiundutho ngahata tuothe okay riu kaita kimenya undu ungi riu ni wamenya nima wa Johnny wa kuringana noguo ndakuonia ri na ni tuiguithaniria ni uri ukaga kuo o kiumia kiumia o kiumia riri uri uka kuo wone waru yaku ni ambiriria kwenda guita kiro ri uke uke utugutite waru yothe watheceria kamuti wana wani na wiki igere ri waru oyo oyo ri uke umiejete tondu ni gukorwo yomiriria mbego iyo ni gukorwo yomiriria na tindungu ndingikorwo yi waru uke riu umiejete umieheraniria na waru ciaku icio ingi cie mugunda uriku cie mugunda ucio nigetha undi mitue mbego na ndigucunuka na ndikuimba riu mbego waru citungithe tutienja na riu ni twambiriria gucithura riu wona ciethi to tugithura ri tutikambagiria kweheria ndeme tugacoka tukambiria guthura waru ugithura mbegu yaku ri uthure mbegu ya size ya itumbi nere ina maitho mana guthie na iguru kuma hau ri mbegu iyo ri umiige wega umiige thito thito riu ndigatukanie na ingi na waru iria yaku ugithura ri ikorwo ni waru iria haca wahandite okorwo waru yari ndune ugathura waru njega iyo ndune okorwo yari waru ya cangi ugathura waru njega iyo ya cangi okay ndukariganirwo ni maundu maria twauga nigetha ugie na mbegu njega ya waru no nginya ukorwo wina waru ina ugima mwega nigetha ugie na mbegu njega handira mimera iria ina ugima mwega tumiti na uikare ukiroraga wakora waru irwarite umunye kamuti wakinya ni ihinda ria kugetha ambirira waru iria wathecereirie tumiti utigwo na mbegu iria itanyihiire itumbi ciina rangi mwega ciina maitho makiria ya mana itari na murimu na itari ndihie na ciina shape njega urimi gukorwo wina mbegu njega cia waru kio kiambiriria kia urimi wina umithio wa waru